The enigma. And okay, family opole. And the entire Luo nation. Yes. And more so Kenyans. Yes. Alia makoretwo mamenyete wega Raila no. Because Raila was not a small man. No, he was not. Yeah. Mundu urekurikanire. Ni mundu urendetwo na akamenwo equal measures. Yes. Na ni mundu urari steadfast. Ni mundu urarugamagana ugu arugama naguo niguo arugama naguo. Atekwenda kumenya inyu mureka atia? Inyu murauga atia? Na ni mundu ukoretwo kuo in the struggle. Ya bururi wa bururi uyu kana struggle ya bururi uyu na ni mundu utarari guoya. Unajua kuna watu wanauoga. Yes. Hawezi ongea. Kana ndagiuga uria we areciria. Niguo itigira. Ucio ndari agakuga. Asa. Ucio ndari agakuga. He always spoke his mind and his heart. Na ni aritie muno ona edimana korofa na nginya na kanitha. Erite kanitha ni kacumba. Yes. Amagiga na wewe. Oguo waiga cito ndugaciona mahinda maria mario. I think it was tuguka ithurano cia 2022. Yes. And riu nakihurukitio ni mwathani na agerete onjirere geragwo ni mundu wothe wa thi ni tondu thutha wa miaka ona kana ni undu wa yundu ona kana hihi uturo wa mundu wa kinya muthia no nginya tugeka atia tukahuruka gutekumakania uria we wikaire uria uhana kiria wikaga uria ugaga kuria utindaga macio mothe matiramakania iguru ria kubatara na muturire waku akinya muico gutigakorwo no ndungi kana we mwitikia kana nduri mwitikia kana we mu Kristiano kana nduri mu Kristiano we muithiramu kana we muhindi gutekumakania ihinda ria kuria kinya ria gucomoka thiini wa thi no no ugeka atia no ugathie na uria kuringana kaingi na kaingi kana kira tukiuga ni njira ria weka atia wagithie nayo atonjira nacio cia gugithie ni nyingi they even more than 1,000 heto tavaria tororagira itagwa 1,000 ways to die and I tend to think the ways are more than 1,000 riu twikiuge twitabururi we've really accepted that ni tondu ni gukiona riu ona thavari ria riu igitumitwo ni ya guthie kugira mwiri wake nigetho gicoke bururi ni uhe kindu gitagwo state funeral. Mathiko ni maragithie na mbere mibango yo ni irathie na mbere na igagitongorio ni high profile. Ngwicia macio ni mathiko high profile nigetha mwiri wake wagikinya ri nithio tugicoka tukimenya macio make. Undu uria wihoru no guke family yo opole mahinda-ini maya tondu titheru ni matigitwo na ni morwo ni mundu wa bata na gitugi care the entire Odinga family. Because that's the only man who stood out. Kuma no woire manto ya ithe. If na kemikale on forward. Kana ndia kuhende toto yokorwo na nduo ithe. Kuna kindo woire manto ya ithe. Okoragia tiri kayari na ithe. Ni ari. Na ithe ithe ari very vocal. Onake thirikari-ini ya Kenyatta he was very vocal by the way and very controversial na ni mundu onake warugamaga na akariria the power. He could speak to the power. No anyita ya hindi yo na ni kuhenagwo rugano gwatuika atiriri ona ni ohirwo nginya kioho kia nyumba no anyita na matiaiguithanagia muno ni tondu he used to speak out no anyita riu gwiciria mundu gwitwo Raila ri niwe woire kindu gitagwo the mantle na kioya mwaki na kindu gitagwo gicinga kia nyumba iriku kia nyumba ya the Odingas. Koguo ni moritwo ni mundu wa bata na gitugi kinene kia bata na Dioe ona ndirakira umuthi ndakira ngiuria kana bururi uyu ni ukagia na mundu tocio mutaraira ndiramwetha ngamwaga kwa ndigwiciria tondu nigetha tanu tuge korwo ni tawe urenda gutuika ta Raila ri wagirirwo woe muthenya ta wa umuthi Raila ahuruka ucoke miaka ingi nginya 1982 hindi ire etagwo yaku wone miaka yo yothe that is what is going to take you to be who he was today. He was not a small man. Adore twina gutire mundu ngihota kuiganira iratu-ini icio. Icio na ndiwe kana iratu. So we'll hang the boots. I'm telling you. He will hang the boots. Tondu ndageria gwetha no. Ona no we na umiriru ucio, no we no hoti ucio,
no we no camba ũcio ngamwaga mũndũ ũngĩ Raila he's the only man wonirie Kenyans ati no twarie twita bururi na andu no marute mugambo wao mategwitigira na andu no mere president no tondu tene andu mathiaga kwaria makauga thingo ni ire matu hinde ya moyo tangiangeririe na hinde wisamara ati wakora nginya thuri ona nginya muri anini mutingiagwetire nginya kiugo ritwa moi muri anini mukeragwo thingo ni ati weta kira ni thingo ni ire matu no gwakinya ni hinde agitation. He was in the front line. That guy has really suffered for this nation. He has really suffered for this nation. Na nä harakinyire handu andu aria mamwe maraiga atiri muthuri ucio rekeke atia riu ona huruke ni atie kurekwa kuya murigo wa bururi uriku wa bururi uyu enigma aritaya riu gisia ni marugite aritaya gisiasa and he's gone now. Riu ni tukirorere gikuo ni mugeni utendwo no gikuo ni agenaga ndari aga kugena no ni mugeni utendetwo no ndari atiga kugena na gikuo ni ekiraga mundu guoya wanyita ni ekiraga mundu ki guoya ni tondu ona ni umenyaga njira no iriku njira no yo utire njira ingi riu mwathani ni akihe family yo uhoro cio wa kuhorera na amarore na ritho ria tha ameke wega ota kwenda gwake na amahe uhoro ucio riu wa kuhoreria ngoro ciao ni tondu gutire gikuo kinene na gutire kinini aca mundu wothe uria utigitwo taringi uria mutumia ucio utigitwo ni muthuri wake ciana iria itigitwo ni ithe na mundu ungi wothe uria utigitwo ni mundu wake wa hakuhi ruo ruu rukoragwo ruhanaine brother yake ni amutigite cousin wake yundu cia muthembo ruo ruu no ruo riu tondu uhoro ucio kiri mwarie muno makiria na tugakimenya mibango riu iria kiriho ni ati riu no gugieterera mwiri wa muthuri ucio nigetha heo gitio kia muthia na akihurukio ruthi na mbere bururi no guthie na mbere no ta ithuĩ twamuthurĩte tũrĩ orĩre mũno tondũ nĩ twendete mũndũ ũcio ndagathiĩ ataiguĩte wega atetĩtwo kana ataikareire gĩtĩ kĩu gĩake wiki. He's really fought. He is really fought. Uririkane Raila niwe watumire bururi uyu 207 ukahana uguo wahanire na warikia kuhana uguo ri ni kuri andu aingi muno mendete bururi uyu wikare oro uguo no niwe waikarire metha-ini na Kofi Annan na ari angi na akiuga bururi ndungithii uguo na kiuga ni etikira uria kwatuika gwikwo ni etikira na akira andu ake riu iganira ireke itutwarithie bururi na mbere na gukihorera na gwakinya that was in 2007. In 2013 he was still there. In 2017 he was still there. 2022 arari oho na ciugo ciake iria ndiraigua muno akiuga ri especially kihinda-ini giki araugaga atiriri bururi uyu ungithuka ri tutire na kundu kungi gwa guthii uguo ni ciugo ndiraiguaga akiuga orio niki uratonyire thirikari-ini akauga ni undu wa thayo wa bururi uriku wa bururi uyu bururi uyu ungithuka tutire na gwa gwika atia tutire na gwa guthii. May he rest in peace.